Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi oimagaritio ni Minister wa Thathaitĩ Simon Chelugui mekinyĩtie mwena wa Nkobo kaunti-inĩ ya Meru mũcemanio-inĩ wao mwaka wa sako ya yetu ĩrĩa yombirwo nĩ arĩmi mwaka-inĩ wa 2010 gĩcigo-inĩ gĩa South Imenti na gũcoka gũtamba kaunti yothe. Haha niho Minister Linturi athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria arĩmi kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa thirikari na gũkũ Meru arĩmi marora gũkinya 200 nĩo meyandĩkithĩtie. Ninaraha na nafurahi nyinyi watu wa hapa Central Imenti, South Imenti mumeandikisha wakulima 29,725. We have registered farmers 29,725 katika South Imenti. Kaunti yote ya Meru tumeandikisha wakulima 194,857. Wandĩkithania-inĩ ũcio ũtanyĩtwo kũguna arĩmi na maũndũ matiganĩte ma ũrĩmi kuma gwĩ thirikari. Because the vision of the fifth administration ya William Ruto is to subsidize, is to support production and not consumption. So wewe kama utapitwa na kuandikishwa hapa, ujue wakati tumepanga mpangilio wa kuwapea fertilizer, wa kuwapatia majembe, wa kuwapatia mbegu, tafadhali hautaweza kuonekana. Na mimi na support serikali, wale umechagua tuko na wao, and I'm there kama mzee wa mawaidha, and I'm ready to give you whatever support I can give from where I am. Atongoria a sako no maroiga kaingĩ nĩ mariganagĩra nĩ thirikari gũkũ makĩũria gũtambũrũkĩrio gwa kĩgĩna gĩa Hustler wona kĩandandũrwo kwambĩrĩria mweri twerekeire. The challenges that we have on CS is one on taxation. SACCOs are facing a lot of punitive measures from the government. We ask you humbly, as you look at the SACCOs, this is where the common mwananchi, known as hustler, is saving, and if it's to be taxed every, then the idea of savings is diverted. Mimi natoa hakikisho hapa tukisimamiwa na SASRA and Commissioner of Cooperatives, we will ensure we will protect and defend the rights of members. Cherugui ahinyĩrĩirie sako kũrongoreria mabata ma arĩmi a gĩkĩro gĩa thĩ na magatanya memba aingĩ nĩguo kwĩhũra njeki. Yetu sako ĩheanĩte baita ya share yacio cia o mwaka kũrĩ arĩmi na gĩcunjĩ gĩa 13% ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.